powerful testament of what you can do. The event today is a culmination of activities that we have been carrying out throughout the week, training the next generation of creators to not only understand what it means working with brands, to also understand aspects around intellectual property and contracting, aspects of learning how to price themselves, how they can use their content to create their wealth and actually grow their wealth. And that's really what we are looking at right now. I think about contracts for creators. It's a big space that people are very much neglecting. And I think in the next few steps, in the next few years, people need to be so specific and so sure of whatever they're choosing and how they're getting into deals, and specifically just choose themselves and also choose the brand and what they want to say. Na thirikari nĩ hinyĩrĩirio kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ harĩ ũthundũri wa indo itiganĩte ĩrĩ ta njĩra ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Green Africa Ndagĩtarĩ Karua Green, akiuga kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya ũthundũri gĩtaro-inĩ kĩa Africa kũrĩa mbeũ njĩthĩ marathundũra indo itiganĩte ĩndĩ matirĩ na ũteithio wa thirikari. Rĩrĩ gũkoretwo na ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ hinyĩrĩirio gwĩcũrania ũrĩa ĩngĩteithia mbeũ njĩthĩ harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Green Africa Ndagĩtarĩ Karua Green, thirikari nĩ yagĩrĩire kũigithia na kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ arĩa marathundũra indo itiganĩte iragacĩrithia ũthii wa na mbere wa bũrũri. Kenya National Bureau of Statistics has released a figure of about 40% of unemployment in a country where we have 35% youth. You can imagine how big that can be. Yet, if we turned around in small events like we have today, which to me, as I stand here, the nominees, the winners, everybody, the little innovation can be turned to become something great. Akiaria hĩndĩ ya gũtuga ikundi itiganĩte, Karua augĩte gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa mbeũ njĩthĩ matirĩ na mawĩra, ĩndĩ ũyũ nĩ thĩna ũngĩninwo angĩkorwo thirikari no ĩtĩkĩre kũigithia harĩ mbeũ njĩthĩ mwena-inĩ wĩgiĩ ũthundũri. It is for us to imagine the little ideas that can change to creating employment opportunities that this country can do. M-Pesa has approved, and it has been done, and it is showing the millions of people what can be done in many other countries and in many ideas. Job opportunities are not going to come out of big money, big ideas, and big things. It's going to come out of tiny little innovations that I call upon us and Kenyans out there to go out and support. Nĩorĩtie thirikari kwa kũigithia na tabarĩra batara mabilioni ma mbeca amu mbeũ njĩthĩ marĩ na meciria marabatara o mbeca nini. Just a small innovation started M-Pesa to thousands of households in this country. 1.5 million businesses benefiting out of all this kind of innovation. Small as it was, tiny idea that it was. 35 trillion Kenya shillings exchanging hands, millions of transactions that have been done just because someone was encouraged with a small idea. Handũ-inĩ ya Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na rĩu tũhũgũkĩre riboti ya gĩcunjĩ kĩa marĩa matũrigicĩirie ĩrĩa tũkũrehagĩra oro mũthenya wa Jumamothi. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri 10 thĩinĩ wa thĩ marĩa merahagĩra ũtonga mũnene wa nyamũ na mĩmera ĩtiganĩte ĩrĩa nĩ makĩria ma 35,000. Kĩeha nĩ atĩ mabũrũri marĩa matongu makoretwo magĩkungia wara na kũiya mĩmera, tũrũgi na tũtambi ica ikuhĩ. Raia erĩ kuma bũrũri-inĩ wa Belgium na ũmwe wa Vietnam makĩnyitĩkana na thuraku 5,000 cia mũigana wa ciringi milioni 1. Ũici ũngĩ nĩ wa mũmera ũkoragwo iria-inĩ rĩa Bogoria na ũhũthĩkaga gũthakaria na bacteria ĩrĩa ĩthondekaga mũratina.
Bũrũri wa Kenya ũrĩ ngumo nĩ nyamũ ithano nene kana Big 5 DA-inĩ itiganĩte cia nyamũ. Mwaka mũhĩtũku makĩria ma agendi mirioni 2.4 magĩcera na kũrehera bũrũri makĩria ma ciringi bilioni 400. Oho Kenya nĩ gatagatĩ ka mabũrũri 10 marĩa matongu mũno na mũigana wa nyamũ na mĩmera ĩtiganĩte 35,000. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya mĩtitũ bũrũri-inĩ ya mwaka wa 2024 ĩrĩa yonanĩtie Kenya ĩrĩ na nyamũ cia gĩthaka 25,000 iria nĩ hamwe na tũrũgi na tũtambi 21,700, mĩmera ĩtiganĩte 7,000, bacteria na fungi 2,000. A whole group that refers to itself as the ant gang. Kĩhane atĩ ona Kenya ĩrĩ na ũtongo ũyũ wothe mabũrũri marĩa matongu na tũrĩa nĩme makoretwo magĩkungia wara na kũiya ũtongo ũyũ. Biopiracy nĩ kĩndũ kĩrĩ na kĩra-affected bũrũri mũno tondũ ũngĩrora nĩ gũtuĩka irio nyingĩ cia Laikipia for example kwa mũfano ndio moga nĩ conservancy menacio atĩ mararora nyamũ cia gĩthaka no makorwo rĩngĩ makorwo makĩshughulisha na kũiya ũtonga witũ. ESF, the Bayer, DuPont, they are benefited from the country's genetic resources. They are making benefits, the country is not benefiting. What we need is just to have proper laws in place and we need to have proper enforcement. Ica ikuhĩ arĩ wĩici wa thuraku 5,000 nĩ raia erĩ kuma bũrũri wa Belgium, Vietnam na Mũkenya ũmwe. No ũkorwo nĩ harĩ kĩndũ kĩrĩ thĩinĩ wa mũthwa ũcio kĩngĩteithia ũrĩmi-inĩ witũ. No ithuĩ tũtikaga research na ũngĩtuĩka nĩ wĩka research na gũtirĩ compensation ũheagwo na ũngĩheana information ta ĩyo. No mabũrũri ma nanja ũngĩrehe kĩndũ kĩna value nĩ ũheagwo compensation. And the insects, they have varied even when you are doing bioprospecting on insects. Some of them have even venoms and other things we use for medical, for cosmetics, where we are using even extracting the fats for various industries. Daniel Wanjoki ũrĩa nĩ mũthuthuria na mũthomi wa maũndũ megiĩ gĩsayansi ahithũrĩte wĩici ũtu wa mbere amu mwaka-inĩ wa 1955. Athuthuria kuma University wa Leicester bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩ magethire tũtambi iria-inĩ rĩa Bogoria kũrĩa maĩ matherũkaga na ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũthakaria jeans na kũmĩhunyũra. Amerika nĩo mena patent ya organism ĩyo ĩrĩ Lake Bogoria. Nĩ twateire knowledge ĩyo na tũtiakũheirwo compensation. Koguo ĩyo nĩ biopiracy. Especially angĩkorwo mũndũ nĩ athiĩte nginya na mbere na aka patent agakũgiria nginya rĩu we ũrĩ Mũkenya ndũngĩhũthĩra kĩmĩko ĩyo kana knowledge ĩyo tondũ we nĩwe mwene no yaiyĩtwo kũrĩ ithuĩ. Tiga ũthondeki-inĩ wa nguo tũtambi tũtũ tũhũthĩkaga gũthondeka ndawa iria icokaga kwendio bũrũri-inĩ na thogora wa igũrũ. Kavaka Mũkonyi mũthomi wa ũtongo ũyũ akiuga bũrũri ndũgunĩkaga ona thengia wa tũtambi tũtũ kũrehera kambuni ya Procter & Gamble mabilioni ma mbeca. Extraction of enzymes from those microbes collected from Lake Bogoria. It was not only Lake Bogoria, it was from Lake Bogoria, Lake Naguru, Elemendaita, and Lake Magadi. So these researchers took and signed agreement with Chenengo. And Chenengo had to license Procter & Gamble. And it became the flagship for those detergents. And you know, Procter & Gamble was making millions of shillings globally for detergents. And you have seen Omo with Enzymax and such. Most of those products are coming from Kenya. Ũici ũngĩ wa indo cia kĩmerera kũringana na Wanjoki nĩ yeast ĩrĩa ĩthondekaga njohi ya mũrati na ĩrĩa ĩkuruhanagio na Mũgĩkũyũ. Yeast ĩtagwo Saccharomyces pombe. Ĩyo nĩyo ĩtũmĩkaga thĩ yothe gũthondeka njohi ici ciĩtagwo beer. Athũngũ moka nĩ moire yeast ĩyo na nĩyo ĩtũmĩkaga thĩ yothe gũthondeka beer. Mwena-inĩ wake Kavaka oigĩte ndũrĩrĩ iria ũtongo ũyũ ũkoragwo nĩ ciagĩrĩirwo kũgunĩka na mbeca na kĩgĩna kĩrĩa ahũthĩri a ũtongo ũyũ mamũkagĩra. When you check about 180,000 patents globally, those patents they have elements of our Kenyan resources. 277 patents from 3,000 species of Kenyan. You know what a patent is and how the commercialization. And these have been patented in foreign countries. So these have come from Kenyan resources. Tiga ũici wa tũtambi ataramu aya moigĩte mĩmera ta mũiri, mũthega gatagatĩ ka ĩngĩ ĩrĩa ĩhonagia mĩrimũ mĩingĩ ĩhithĩtwo na kwandĩkithio ũtonga wa mabũrũri ma nanja. Nĩ tũĩ ũhoro wa mũmera wĩtagwo sandalwood kana thithioni. Thithioni ũkũraga area nene mũno ya Kenya kuma Laikipia gũthiĩ Samburu, Marsabit na nĩ kĩndũ natural.
no ari mundu amenyire potential iri thini wa thithioni agithie agikofia chemical yo agithondeka factory-ini agithondekera chemical yo no niguo mutiginyu muri Kenya mutikamenye kana mutika exploit knowledge yo tugatukirwo thithioni ni bad sando uginyitwo naguo ukuhomea gikomina. In this country, have we recorded any case? This question can go to PS or CCF of biopiracy, our plant being stolen from this country and being used in other countries. On the issue, you talked about the issue of the crops, the plant that we could be losing. To date, we have not lost any, and we are in total control. We are ensuring that all our borders, we are ensuring that our professionals are doing their work, and as a government, we are in control of that and to ensure that there is our biodiversity is not lost. Kameme TV tafarira ya maria maturigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ gĩtaũ wa Wanjikũ. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana atĩ thuraku 5,000 ciringi milioni 1 ndika nĩ ũreciria ũrĩa ndĩreciria nĩ tombe tũikĩrie oro hanini. Nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811*616#. Vultures are gathering, Ladama. With every bit that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of our property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wale Murat. Who will be left standing when the last bead falls? Shanga Season 2 starts Tuesday, 22 April at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kohi huwa mulio mashete shwa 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 O Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Karis anyama tureke tu kameru kajimete kora yumo nego thogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kegwa koihwo murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utuko thaa 4 nginya thaa 7 kegwa koihwo murio